Fa mwene Gari hiyo. Mwene Gari hiyo. Hena mwire tunaroneka. Hani wauma na mwire tunaroneka. Asa si mwire mundu no marauga matirona. Akamauma igare mwire. No asa ne ara mauga ni mwana. No Gari ne atire mundu. Turakinya turi haha ugu maruru. Ne munyire. Noko ne munyire. Na re munya niki. Are munya niki. Oh, ndereba ni uyu. Ndereba no atwariria. Ya busia yaregete mundu haha. Ibia ndahutirio. Ona ne munya kai. Ndio wa uthuthuria. Ona miteno. Ino iratemirwo. Mageri ngoma. Wate haha. Wele. Ine ningĩ mũirĩtu menaga passion haha lukire ikirite ona tairire haha Kwa hivyo haha ni black spot. Sigira Gari. Sigira Gari. na kana kaumire mushima. Sigiraga o Gari segesanaga o kigira. Oh, haha iria cirauma na iria ciroka ho. Reke mundu akigwara kuria rugongo ndamenya atiriri kana no kuingi abe hationanagia ati gihoa ati giakire ukonye ani hingiingira go muno riu yoka kuingira na kyo akono ofati Listen na imwe no mundu ukageria kuhepa ucio mukuringana na akire Gari ngisebuaga riu nona haha ni wambatite he ungiona gutengena niseni ikiria haya mucho he mundu ningĩ wĩna rori abatĩte kũ hau nĩguo nĩ mũnogu we nawe-rĩ nĩũrenda gũbatĩka he ũngĩ niceni ĩroka na gũkũ yabatĩka rori ĩno koguo kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria haha nĩ mabatiĩ mamaki wega Mekire saini na nĩkĩo haha. haha hatarĩ reke no cuma ta harĩa ataka ihoretwo nĩ Gari ati ici nĩ rori Ani harari cuma ta ĩrĩa ĩharĩa ũguo. ĩno haha no tiano ya agĩkorwo nginya kuma ĩrĩa Oh, by the way, Aya. gĩgĩũkĩtio ũguo we ndo amĩona harĩa ĩrĩa ĩni nona kĩhiga kĩrĩa nĩona nĩ haha mũno Gari ciingĩraga haha rĩrĩ ikiuma na gũkũ hena yaingĩra hena ya obatĩki na ndĩnamenya ona kũingĩ kũingĩra rĩu haha cioka ciahĩngĩcanĩra ona nĩ nyingĩ ona rĩngĩ cikakũgwo haha ikarũgamĩra haha ĩni rĩu Gari ĩgĩkiuma na kũrĩa rĩu ĩkarũgama gatagatĩ nake umĩte na moko wako okaga he niceni ingĩũka na ndereba no athuire na ndereba no atwarĩria ndereba eha ũrĩa harĩa reke njarie nake nyone nake mũiguithanie tiguo Ikũragĩre rĩngĩ. Yakwa ikũrũka hau. ikũrũka koguo
Aingira. Umawe. Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media ngonyite ogeni o ringi na taguo ngukwirite twi haha barabara-ini nene ya Nakuru Nairobi highway no nitukwirwo haha hetagwo atia na taguo ngukwirite mwiroreri twarugama thutha wa kuona accident ikikite handu haha na nitukweretherwo ni madam wi haha atwirethere niki kiahanika tugithie na mbere. Karibu sana. Asanti. No nyende wambe ugeithie mwiroreri wa Castro TV ni ndakugeithia njitagwo Nyambura nini ndugamiriire St John ambulance thiini wa itura ria Muru itura ritagwo Gari ga Bibilioni. Guko ni Gari ga riu. Yes. Wow, very nice. Bibilioni ward. Yes. Guko ni Limuru constituency. Yes. Guko ni Kiambu County. This is Kiambu County. Thank you very much. No nyende werethere mwiroreri what has happened here. Mwiroreri uria ingiuga ni ati ni mutino ni accident. Mutino uteregereirwo no kuhanika wahanika na tukoragwo ofici itu haha tondu Castro TV magithio guo na makiambata ni mekuona the press ni make area black spot nikio twakorire mathina maingi haha na Ngai agituguira tha agituhe center ya highway ya guteithia riria mathina ta maya monekana. Wow, koguo inyue thutha wa accident kuhanika ni muona accident tondu muri along the highway na muka guteithiriria. Hasa ni nyitete information ya what exactly happened with the car? Kuringana na andu aria moima thiini wa ngari maroiga anyway gutire mundu menyaga uria kwa happen no maroiga mono ngari tu yathie na mekora methi. Koguo hatire mundu ngihota kuga exactly niki kiathie na mbere tondu riu uguo no twerirwo ni ndereba tondu noyo ngigitwira hi kana thina kiuma ngari ikiuma na thina. Hihi ni muranyitanira na taringi ruhonge rwa watho nigetha mu make sure ati andu acio me safe na undu ta ucio? Uguo niguo twikaga riria ithuĩ tuona mutino toyo wa St John turi andu a St John kindu kia mbere ni gwetha uteithio ngikorwo hena mundu kwenda guthie thibitari tugacoka tukahurira muthigari ni twahura Tigoni police station na thigari already ni cikinyite nigetha the passengers mone right ciao tondu tutingikireka andu maumie na nitukiwe ngari cina insurance. Turona ngari iyo igwete hau ni ya Hearse ndiwe kana inyuta arigitanire ngari ya Hearse ikoragwo acairutaga wira uriku tondu kuroneka ni kuma na andu aingi thiini na andu acio ni meka mutino. Ngari ya Hearse ikoragwo ya kuruta wira uriku? Ngari ya Hearse ikoragwo ngari ya gukua andu aitu aria matutigite na tutikiwe kana hihi andu aya ni mathiko mekumaga kana makorwo ni lift mekuhetwo riu hau still ndingenda kuga nie ta member wa St John no oneo mabatie gutwira tondu no wega athii kana andu aria turahuthira barabara tumenyage ringi ona ithwe no tu risk maisha maitu riria rakuwa ni ngari etari covered ya gukua mundu tondu ria njui hanini ni ati ngari ya Hearse ibatie gukua andu aria mahurukite kana hihi andu a family member makirutwo mucii guthie hau hange. Thank you very much. And Donna, you as St John's Hospital ni mwahanyuka muno St John ambulance. St John ambulance Yes. ni mwahanyuka muno guteithiriria andu aya turona ni murathi na mbere na kumarigita. Ngai amurathime muno makiria tondu taringi barabara nyingi ni gukoragwo na kiria mitino ikikaga no gutikoragwo na taringi thibitari kana arigitani makoragwo me hakuhi nigetha makorwo makimateithiriria. Thank you very much na Ngai amurathime muno makiria. Thank you. Yes. Ona inyu muthie thabari njega na Ngai amumenyerere.
Wow, thank you. Mwiroreri wa Castro Media taugo urakiona aya ni arwaru marathi na mbere na kurigitwo thutha wa accident iyo yahanika na andu arwaru aya mauma kana accident iyo ihanikire me thiini na taugo urakiona ni maumirite na ni tuguthi na mbere nigetha tukimenya atiriri hihi Hearse ino ri ni mathiko maguthiaga kana maguthiaga kunegetha tukorwo tukimuhe information. Cameraman no nyende unyume thutha haha nigetha tuthie na mbere na kuonia mwiroreri uria maundu marathi na guku thutha. Taugo rakiona ino ni breakdown ya gioka haha na breakdown iyo ndirehoka yoka kuoya ngari ino igwite haha yoka kumioya nigetha ikoro igitwaro na report iria ndiranyita mundu gwitwo cameraman wako ati ngari ino irarutwo haha itwaritwo police station nigetha uthuthuria makiria na nginya wa inspection ukorwo ugikika nigetha gutwike kana gukorwo gukimenyeka hasa niki kiahanika kana niki giacugiriria ngari iyo ikorwo ikigwa na taugo urakiona mwiroreri ngari iyo ni ya Hearse gwiciria ukurugama hau director nigetha mwiroreri akorwo akiona ngari iyo ni ya Hearse na hihi report iria tutari nacio ni ati ngari iyo andu aria magukuitwo thiini maguthiaga tondu ndigwiciria ngari ya Hearse ina marua kana ni authorizetwo gukua andu ikoragwo ya gukua Miiri kana ni ikoragwo na insurance ya public koguo ni tuguthi na mbere na kumenya ni tuona muthigari oka haria oya maritwa ma andu aria mauma ngari thiini nigetha mathie na mbere na uthuthuria wao na taugo urakiona ciothe ni breakdown ngari iyo igwite hakuhi na darasha koguo ndiwe ni mbinu iriku magukuhuthira kumiruta hau niyo ugi wira-ini wao. Thank you very much. Tuguthi na mbere na kumu update maundu uria marahanika na taringi tungiona muikari umwe taringi witness ire kana wonire accident ino igikika no oke atwaririe nigetha atwire exactly what happened or what they saw. Ndiwe kana kwina mundu ungiaria tuguthi na mbere na kwaranirie na inywe nigetha tukorwo tukimenya hasa niki giacugiriria accident ino na haha twirwo ati haha haretwo ata guku ni Muru guku ni Garariga guku ni Garariga niguo ndirerwo haha ni barabara-ini nene ya guthia kuma Nairobi ugithi Naikuru kana ukiuma Naikuru ugithi Nairobi na haha niho accident iyo ya kihanikira tuguthi na mbere na kumu update maundu mothe maria marahanika haha na andu acio maumirire ni marathi na mbere na kurigitwo taringi magiteithiririo turona ni mareko first aid nigetha taringi angikorwo hena mundu umirite muno makiria agitwarwo thibitari na maundu macio mothe makorwo mesawa muno makiria Etigwa ndiramwira. Exactly. Ni tutioya na tutiaga mundu guku kijiji no ugiwa ndio tuteka. Very honest. That is very nice. Na ni jago gentleman mundu mukune ni pasi. Pasi. Ni kwa hivi ya ati woka. Tiria na kemari maiya. Muru to ni endagia matunda. Mundu ni guturia ni wira nona tauo ni neighbor ho ahote kwaria guo ati guo. Wow, no ugie mundu iaga. That is very nice. Very nice. Ai we ukinya uguo ni wega ni niki tondu andu aingi ri maigaga atiri ati anake aria maikaraga ati ni kuiya maheni mathima ho guku Gari no gikuaga mugwanja ndungiona mundu urakuria ona wira witu ri guteithania. The question is wow, the question is guteithania. That is very nice. Ona bibiro ni ona mulika mwisho tio yo guku ni gwitu ugitukire oyo iharia ukamenyaga atiriri anake Gariga tou ni wa itura ni aramenya ida kwira ogea sasa haya and gutire mundu wa witness mundu ungiaria auge exactly what has happened. Ndiraba ucio athie ku kai aigira nyasi ni ndumwite oke atwire ciugo igire Otaguo gukwirite mwiroreri wa Castro Media ni twakireka kucamania na madam umwe waria mauma ngari-ini thiini na twakoragwo makirigitwo haha thutha wa accident iyo no ni ndirenda riu atwerethere what happened na niki kiratumire kana niki giatuma accident iyo ihanike. Karibu sana. Geithia mwiroreri. Ndageithia mwiroreri
na niĩ nyuma ngari-inĩ ĩyo yagwa haha na ngari ĩyo kĩrĩa gĩatũma ĩgwe nĩ mũndũ wa nduthi ũkũingĩraga nake oka aingĩrĩte na akĩgwa akĩgaragara. Aya no ngũria atĩrĩrĩ tondũ ngari ya Hearse nĩ tũĩ ĩkuaga Miiri kana ĩkoragwo ya mathiko rĩ, inyuĩ nĩ mathiko mũgũthiaga kana nĩ mathiko mũkumaga kana mũgũthiaga kũ? Aca egũkaga agĩkuaga andũ na tondũ gũtikiuma na ngari rĩ akĩrũgama stage na nakiuma na andũ angĩ thĩinĩ niĩ ndakĩingĩra. Aya ngari ĩyo ĩgũkuaga andũ ta PSV? Nĩ ĩgũkuaga andũ athii ĩgũthiĩ ĩkĩrũgamaga stage. Koguo watwĩra ndereba nĩ mũndũ wa nduthi ya kũhepaga? Okay, thank you very much. Aya nĩtũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na nĩtũkũmuonia ngari ĩyo ĩkĩrutwo ta ũguo ũrakĩona thutha witũ nĩ ĩrarutwo. Reke twambe tũkathe ngari ĩkĩrutwo arabu. Nĩathiĩ? Ni tondũ nĩwe ũbatekirwo. That is very nice. Mũndũ hau thĩinĩ. Waja. Ikia hapo ndani kanyaga kwetu bwana. Yes, mwiroreri wa Castro Media taguo wakiona nitwaranirie na andu, nitwaranirie na mundu uma ngari-ini thiini na nitwarikia kumenya ati ngari iyo ni ngari ya gukua Miiri kana ni ya Hearse kana ni ya funeral services no iguthiaga igikuaga andu na taguo ndarikia gutwiria ndamenya ngari iyo ikumaga mwena wa Naikuru na gukinya haha hena nduthi ikuingagira on the right na gwiciria ngari iyo igukite na speed nene muno igiuka kuingira yona ndikohota kuingira na ituke mundu ucio wa nduthi yona
kuringa gukira imuringe yageria kumuhepa na nikio giatuma ngari iyo igwe haha na ngari iyo ni yagicoka yake gucio na ndo othe aria mauma na injuries ni marigitwo na directions cikaheanwo ati ni magugitwarwo thibitari na ngari iyo ni yakirika kugucio taguo urakiona yuma haha thiini kish ndiwe kana ni ukomonia ngari iyo yuma haha irima-ini na taguo twerwo ni muthigari kana muborithi uria ukire scene-ini atwira ngari iyo iratwarwo police station negetha uthuthuria ukorwo ugithi na mbere wa kiria giacugiriria accident iyo na kuona ngari ino ni ya Chamwata Funerals Home uguo nigo ndirona yandikitwo na nituguthi na mbere na kumumenyithia kana gukinyira makiria ngetha tumenye andu acio mena injuries marigititwo na njira ikihana atia thie na mbere na kwirorera Castro Media na niguhoyaga angikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe gakoyo subscribe na uhinya notification bell negetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwirorera na kuria Facebook ugatufollow na kuria ginya TikTok tukoragwo turi okuo Ngai amurathime muno makiria nie ngeto Timo Castro ginya ihinda riu ringi bye bye.